Welcome back again to the TV family. Yeah, hey, tukoretwo tukifundithia uhoro wa wigithia. Na last video, turafundithirie uhoro wa when and how to invest. Turairwo ni uhoro wa wewendi waku, wewendete ki. Hau niho twafundithirio. Ore uri, nie ndatigirwo na ciuria nyingi. Na nikio na nie ndiramenya kiuria giki bado uri ona kio. Na muthe twina coach. Coach, how are you? Yes, salama sana. It's been a few days. Yes. Hey. Age to iri horo wa kuigithia. Ndiramenya ndirona andu maratwira uria maratigire kutinda makiuria hari kuigithia. Yes. Ona hena mundu raugire ni araigithirie tukurweini. Yes. Na he andu hena ciuria ni ndawandigire nacio muno. Na ndia mea no siuria esiko na ando igini hali ya matahota kumenya no wakulia kana, yes. Kana mego kiulia tia. Ni watu ila tuigithie. Kuigithia ha. Nye deina matrix account nyoba. Na deina karimo. Kuchetu kuigithia. Kusevu. Kusevu. Ino ya kuigithia. Deina matrix account nyoba, deina karimo. Na deina mshuali. Na fegi ya kwa. Na bado ndio na sakura account na ndio amenya ona mwirore li hari omucio nake ndangiaga imwe icio account yes ni ha hega ha guthie kuhitha muthitho wakwa thank you mwiroreri oringi ni ndega no ginya tutoke tutinge turao tutinge ciarwo thina ine turerwo na thina na tuzire thina ine tukakua na thina acha acha ni twarega turauga atiriri indo ici ni citu ni cia baba witu nema na kuoguo ri no ginya turege thina nema na ni ndega no ginya tutonge o ni mwaka wa gutonga kuoguo ri kiuria kiria woria ni kiabata muno uroria atiriri tondu ni tura twiragwo na ni njugaga tuigithie bia ri ka tuige muthithuri twagiru ko tuiciga ko niguo ituhe maciaro maya magireire ni no njuge atiriri o twagore tungiuga ni wega kuigithia kana ni wega kuiga muthithu no naguo ri no nginyo menye ona ukiiga ni ko kuiga wa mbere ni ati otogo uga kure ni maiga mattress ini eh wabio lirikane mattress ni kuri bia hata kwa ni ire iro ni bia na bia to ire to we onora mukoragwo nake muthuri kana mutumia no atuge ke atuge bia yona ciana yona mugeni ko guare ni edi uga mundu ige mattress ini to ni ukaga itaraire paso ga ige igere ni to kuiga thimu ini Ona si irio na mutino. Kore turweji tuthomaga pini yaku na ihenya muno. Eh garoraga uguo gitonga tonga akamenya. Wakwa ne ihuririo. Kuma ki? Mimo ine. Oka mahau agweta karimo. Karimo. Na ko karimo ne kega ni mwe karimo ka box karya ka to he asia na kana. Big bag ni ko kau. Ona konekega. No ririkana kaiga gwa nyumba. Mucio we muiretu wa wira. Mucio ni uri murwa nyukwa ringi te muhokeku. Mucio ni uri mundu muharu. Mucio ni we mundu te muhokeku. Yeah. Ona mugeni ni okaga. Kaga ka thea. Akahuri. Akahurio. Na diga ne o icio cio the ne joru no cira mutino. Ungiuma hau ni kuri uithia wa bengi. Yeah. Bengi nayo. No ginya tura ni bengi iriku no imwe iroka ikagwa igathi na mbeca ki situ kogwa ni no bengi ni njega gukira icio ingithia tutukwarite oro wacio wauma hau no ginya omenya ni bengi iriku wauma bengi ni kuri sakos sakos nacio ni njega muno no nacio no wega otogu twaga gutio ndutari wega waguo na uru waguo Tona kono ginyoro esa kuri hana. Adwa majereria kana ni mikora. Kana ina history njega na ni amaratongoria. No ndira kuga atiriri. Ni ungijuria. Tungi ra maundu au mothe twagweta akwi matano. Twajiririe ne ria. Ingihe namba ithano na kuthutha. Ni horo wa kuiga matresini. Tondu muthuri ungiarekirie uguo
areretia mutumia mbeca mutumia amerania ndieke ndieke ndo no muthuri kumbe nionete handu maria mama igara mukondoroini arathie aragucia tuweza na athie aranywa na arare nyama mutumia ezoga guthie ri hatire kindu aroria mutumia muthuri aroria ne mutumia mbeca nionete Aja urajeria ndure kindu kogo iria ni ndironire ti ciaku uno akiona ra gwaikara ugucoka wiki atia ungihagija atia ni ciaku na ugite ndure kanyamu ewe ngi na mbainya na kuma na thutha ni kindu gitagwo karimu na go karimu kauri otogwo touga no kavujwo na rimwona ka kuiyo ona ni utuika tempted uraigite ukavuja tondu ni waigua kwina thina mucie kana kwina kaundu renda ka ni uthire hando ukigora nyama cia nyia wari kana karimu wathio wagutha ota matrezine wathio wagutha Wau mahau ugathie kindu gitagwo ewe ngi mobile bank ni mobile thimuine yaku yeah. Oh, auntie, you are going to be a man. We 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 are going to be temptation kana no itume ena risk nyingi kuguo ri ndungihota kwa ni usavete tondu ndungikora kwina thina ngitwo thina ure kugucia no weka the no kugucia ukugucia ewe ngi ni fegi nyoge juria fegi ndiciendagira ukomba fegi no tikoiga torna yo fegi ri ungirora waiga mbea ciaku kuguo ri It is here, isiaraga kindu kinini. Of course, it's called a product. Yeah. Imwe isiaraga. Sieto fixed deposit and all that. Yeah. No masiaro mabe saving ya kawaida. Ni mani na ni mona save wa corona ni ona ni kuregwo irarenga rengwo ni nyanyihire. Tondu ukora ni nyanyihire tondu vegi ti ya gucave wa vegi ni ya gukombo. Ah. Leure ni ungijuria na mbe mwe ya hare wayo ni kuiga mbeca ku muthithu. Ni sako. Todo wega asa kwa kosa kunichega fegi ona time tevegire ona kwina besa fegire ona tika kasi na intega itiriri wanyitwo ne thina ri kwa nyine kugire ndwari ri ni kugire gathina ri kwi murata ku gukombire ki uguthio fegi uhucie no rute besa na ikiate no menye diko si atiri horo account ni ati account ai ki mobile bank ire thi moine o haunu ekate no agucia no haria hasa ku Besa irio tumaga sako wende kana ndwende tikindu githie gwitia rucio nima ati besa sia sako gicokerio niga procedure na nika procedure karaihu to ni kuingirio kuingiria wanjiririe formu usaine utware carbon mau mothe ukahingia ri wetere makiria ma ateria ngamieri tatu ngaiga na ri thina ndugithirire thirire thi tondu wega besa sia thie sako na kyo njira mundu reke igatinio tio iginya moko imaku utware reke itinagio mushara ine reke onyite fixed nyamweta go Wene instruction vifegi makare gabe asigira igathie sako siigira sako kuma tiraithi ene prosia to nokinya wetwa musemanio wa kamete ya sako maikare the mamenye nike kwega kinya hau ri mathina waku megire ate mathirire ni mathirire kuogwo hindi yo weka oguo ri sako ni most safe place ya kuiga bia ya gutuma uhote go save undu tangicigira ona gwithina utari ona kungiuka ndwari ona guke thina uriku sako wega wayo na kugikinya ni ndwari onene ri sako ni ri mibango yayo nima ya mudu emergency emergency loan iri okuo no muthithure no menye emergency ri wayo kaino ginyo ri hei ona wina ona wina savings na stilo na waya roni gwa sako umenye kai saving no thia na mbere kuigai nima kuoguo ri Sia sia kuitikaga te. Sti diraga. Iti diraga itura ona wenda kuma no wede iriyoki. Ona hena ga procedure kanene. Ko tauga atiriri. Mwanake, mutumia, muthuri, muiretu. Kundu kuria ngeiga besa
na uigue uiganeire no saku ucoki oririkane igucuthaga maita mau na imwe mau mana mabesa we na ngirici yaku 30 igucutha maita matatu yone ngiri 90 irorete girigana muiyuru ndugetiwe kirangu utika milione aya mahutha maita mana ni igana ria 40 iri Niki utagi kana girigana ya 20 na kuiga ngiri 30 na ukahinda kanini wauma hau ri nuona nwajeria gukura ku ndio ndenda kugatiriri sako ni gukuhe maita no zikane sako nyige na iria muige tu investaga titaito gutwara kogo nae mutumio tari taito ndukumaka ni andu megugucainira garantas aria mutsivaga nao kundu kuriku ku kogo nikio ikuragia na kio jugaga na ningucokera besa nyingirie twinacio theini wa bururi in saving for 43% ai juye kirorete kia 50 chi theini wa saku 43% da sokero reke mudu wa nyumba taiga muthithu saku ini ohote kuheo runi utena maundu maingi ohote kuonjorithia na ndukerira aria mathiete kuo na ndukariganirwo saku ona thie bunge kuria kwe simi waku marina saku ona thie kugucongete na kambuni iriku citiagaga saku ni tondu noyo njira ya gwikuria hatari no cuke tuthie na mbere na go save na tuthie na mbere na gwika ati kindu itagwo investing twarikia go save na ni tugutonga we soon become millionaires ni undu wa maana mage maingi tuthie na mbere na kwirorera Itugi TV keep subscribing. Unwanyu maina muirore. Thank you and God bless you.